Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atongoria arĩa maratambia ũteti wa kũgayania andũ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Mũkana wake ũkĩoneka kuoroterwo kana kuorotererio mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Ihinda-inĩ o rĩu nake Minista wa mĩgũnda Alice Wahome orĩtie atongoria manyihie ũrugarĩ wa ũteti na handũ-inĩ ha ũguo mahũthĩre mayũ mao gũtungatĩra mũingĩ. Gathoni wa Njehia, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ũrĩa warĩte arĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi onekete kwerekeria mĩkana yake kũrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na arĩa mamũrigicĩirie kumana na ndereti ĩrĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ya gũtetera mabataro ma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Kindiki augĩte nĩ kĩeha kuona o rĩrĩa wagagu ũrĩa watabanagio nĩ mũng'ethanĩro kũgerera mĩrũrũngano wa kinyo mũthia gũkaumbũka angĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩria thirikari. Wakati mnaongoza wananchi, tuwaongoze kwa mawazo, tuwaongoze kwa kushindana baina yetu kupitia mawazo na ile mipango tuko nayo ya kusaidia wananchi. Tusiwaingize katika uchochezi wa kukoseana heshima, kuchukiana ama kuumizana kwa sababu huyu ni kabila hii na ule ni kabila ile. Mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa mĩgũnda Alice Wahome ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a akĩũria atongoria matige kũhũthĩra mahinda marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ gũtambia rũmena. No nĩ wega tũnyihie inegene rĩa gĩsiasa kana rĩa kũgeria kũhũrana na gũikĩria gũikanĩria mĩario ĩyo ndĩngĩteithia ũrũmwe witũ ta community na ta bũrũri, na gũtirĩ ĩtarĩ na bata. Ũrũmwe wa community wĩna bata, ũrũmwe wa bũrũri wĩna bata, ũrũmwe wa thirikari wĩna bata makĩria nĩgetha tũhote kũdeliver. Atongoria aya mateteire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga gũtirĩ na gĩthingithia kĩrĩ kuo na ica ikuhĩ nyũmba ĩno nĩ ĩgũcokanĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Of course mũng'ethanĩro no rũhĩ rĩu marakĩhũra, no rũhĩ marahũ makĩhũmbu na gĩkorwo nĩ gĩgũita ndumo, gĩtigũita gĩtingĩita ndumo tondũ tũtingĩtĩkĩra, na president ena capacity ya gũtũnyitithania ithuothe na tũrenda andũ matige ngũĩ. Mtu yeyote mwenye ameleta kugawanyisha wananchi katikati ati kwa sababu ya misingi ya ukabila, hana agenda yoyote, anawaambia tu wewe ukoo wako ni wale wengine ukoo fulani, that one is an enemy of Kenya. Na sisi kama vyombo vya usalama tutakabiliana na maadui wote wa Kenya ambao wangetaka kusambaratisha nchi yetu. Gatagatĩ ka arĩa mamũrĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgitĩri kũringana na Professor Kindiki nĩ atongoria arĩa mararĩha imwana nĩgetha ciugĩrĩrie kana ituthũre ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ wega mũno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na rĩu nĩngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyia Deputy President kana mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ augĩte we ndarĩ na mahĩtia gũtetera mũrũgamo wake wa ũrĩa ũroiga atĩ andũ marĩhwo kana mũingĩ ũgaĩrwo kĩgĩna kũringana na ũingĩ wao. Icio nĩ tũgũcokeria nacio, reke twambe tũikĩrie. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrora mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte ndarĩ na mahĩtia ya gũtetera mũrũgamo wake ikinya-inĩ rĩa kwendekithia mũingĩ ũgaĩrwo kĩgĩna kũringana na ũingĩ wao. Arĩtie ũũ arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa okĩrĩire ateti arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra. Munini wa President Rigathi Gachagua kwa rita rĩngĩ nĩ ateteire itua rĩake rĩa kwendekithia ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ ũrĩa onanagio ta one man one shilling na kũregana na njĩra nene atĩ nĩ aracogera ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ. Taka ni mkinikubalia nirudi Nairobi nikaekae alafu niende kwa village. Unajua kila mtu wako mahali alitoka. Eh? So kila mtu wako na kwao. Nĩ amenereirie amwe ya ateti na arĩa maratambia ndeto ici makĩria kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa kĩrĩma akiuga atĩ nĩ maramũhaka ndoro tũhũ. Everybody should be proud of your origin and your identity. And nobody should ever make you feel embarrassed about your origin and identity. Deputy President arĩtie ũũ hingo ya kũhingũra kĩgomano kĩa athondeki a ndawa gũkũ bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, na kũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na mbara ya tũrĩa nĩme arĩa aingĩ mahingũrĩte mathibitarĩ matakinyanĩirie ikĩro makĩhũthĩra maratathi matarĩ magĩrĩru. We are ready to give you law enforcement officers across our 47 counties to help you shut down all unlicensed facilities across the country. And I'm happy that so far we have done governance reforms at KEMSA. It is not operating optimally, but I know with the efforts that we are putting in place, we should be able to operate optimally. Ihinda-inĩ o rĩu Akenya nĩ morĩtio kwĩharĩria wega kũingĩra mũbango-inĩ wa SHIF. Akenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra makĩambĩrĩria kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mũcara wao mweri wa 7. We are at the stage of implementation of our Social Health Authority. So as I stand before you, esteemed members of PSK, is to ask you of your support for this. Things you are our friends. Yes. Sawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na nĩ wega mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Noguo nĩ kuga mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Reke nyambe njarahũre andũ maigana ũna na ngwambĩrĩria na mũndũ witũ Mwalimu Weston geithĩka mũno. Mwalimu Jago nĩ geithĩka mũno, raiga mũthenya mwega kũrĩ aciari, arutwo na arutani a Marira Primary. Ndũmĩrĩri ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Ũcio nĩ Mwalimu Jagon, principal wa thukuru kana head teacher wa thukuru ũgwĩtwo Marira Primary School. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩgo wa Kenya nĩ ndakorwo ndakuona. Lens wa Lens wa Kutus geithĩka mũno, na ndĩrakuona ũrĩa ũrauga. Lens wa Lens wa Kutus, ndũrĩ wahona kuma rĩrĩa Manchester United yahotire gĩkombe kĩa FA Cup, no nĩ gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩigua ũguo kĩiguaga. Elaima wa gũthera geithĩka mũno mũno, ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo geithĩka Njoroge, ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Farm Kwendĩ kũrĩa Sagana. Mwera wa thitima kũrĩa Garissa raiga geithĩrio Kang'ethe. Mũndũ ũgwĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathĩ, Charles wa Sabasaba geithĩka mũno, raiga warahũrirwo andũ mũkoragwo nao a mũjengo harĩa Osbreeze, ũkaiga acio othe magaithĩka hatarĩ gũcagũra, matongoretio nĩ gavana wanyu wa kuu mwena ũcio wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a. Mũndũ ũgwĩtwo Jeanette Gatahi geithĩka mũno, ũraiga wendithirio thabarĩ njega ũgĩthiĩ mathiko ma baba wa elder wanyu ũgwĩtwo Elder Linus Mbuthia, na mathiko nĩ ma mzee retired Elder Samuel Kariuki wa Gĩthutha, na mũgũkorwo mũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mwendandũ. Mwendandũ nĩ kũrĩa Kĩnangobu, mũkĩgĩe na thabarĩ njega na mwĩmenyere nĩ gũcokete gũkorwo na kĩbii mũndũ ũgwĩtwo Jeanette Gatehi, na mũgĩtũme rambirambi citũ kuma Inooro rũcinĩ. Geithĩka mũno Joyce Gĩkunju, geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua wa Imara Studios, ona geithĩkĩra oro hau, na Wanjũnja wĩ kũrĩa Gĩthĩga, nĩndĩraigua thitima ndĩrĩ ĩracoka harĩa Gĩthĩga B thutha wa gũikara makĩria ya mĩeri 3 mũtarĩ na thitima, na ngwĩhoka andũ a Kenya Power ndũmĩrĩri nĩ ĩkũmakinyĩra nĩgetha andũ acio a Kenya Power mage gũkorwo kana andũ acio a Gĩthĩga macokererie kwĩronagĩra Inooro. Na nĩ ngĩthiĩ harĩa naho YouTube channel itũ ya Inooro TV, YouTube channel ya Inooro TV, nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Edwin Kabuco we araiga ndono ũrĩa arauga. Mũndũ ũgwĩtwo Simon Ndũng'ũ nĩ ndamuona, Philip Kamau geithĩka mũno, na Steven Gĩthenya, mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Ndoro, Hosana wa Kutus geithĩkĩra hau, mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Ndugĩre geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Shiruka Mam ũraiga wĩ ũrirũ gwa gĩtambaya, nake David Kahũra aranjĩra e Oklahoma kũrĩa mwena wa USA, no kaigua geithĩrio Kĩmani wa Njoki kuma o kuu mwena ũcio wa Oklahoma. Masenya Njui nĩ ndakuona ũraiga, na mũndũ ũgwĩtwo Philip Kamau nĩ ndakuona. Reke ndĩkirie hau nĩgetha nake Kamau ahutie andũ maigana ũna. Acio angĩ othe mwatũma ndũmĩrĩri na mwanjia gũtũma o rĩu ndĩrathoma, geithĩkai mũno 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 hatarĩ gũcagũra mũndũ o naũ, nĩgetha nake Kamau arahũre andũ erĩ atatũ tanathiĩ ngathĩti-inĩ. Na ngwanjia na my sister Shiro wa Mĩharatĩ. Yes. Nĩ atũgeithia rũcinĩ. Yes. Na atwĩra nĩ etereire mũno ũrĩa tũkũmera magathĩti-inĩ. Thank you Shiro wa Mĩharatĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ ũgũtũrokeria ngeithi na ndiũĩ orĩire kũ tũtiĩrĩgaine nĩ Gacerũ wa A Plus Motors. Arauga mũgĩe na mũthenya mwega wa TBT. TBT throwback Draw Thursday. Thursday. Haya, mũndũ ũcio ũngĩ ũgũtũgeithia rũcinĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chef Giggs arĩ o kũrĩa London, nĩ hĩndĩ araharĩria breakfast ya thũngũ. Chef Giggs. Chef Giggs aumire o mwĩki agĩthiĩ London, akoragwo chef. Ũngĩgathiĩ London, make sure nĩ muonana na Chef Giggs. Giggs. Arugaga haha mwĩki. Rĩu arugaga London. Arugagĩra athũngũ London. Nĩ mbici. Well paid. Nake monagie Kenyan cuisine. Na mathondekere kamũtura. I don't think so. Go on. Kĩmũtura. Ndũkamera atĩa? Icio nĩ Nĩona irio. thũngũ moka gũkũ tũkerwo indo tũtoĩ, no kumbe nĩ mũkorobia ũgetwo kĩrĩtwa kĩngĩ ũkarigagwo nĩkĩ. Guacamole. One guacamole. Kĩrĩ na Aya. kĩ- Ah, he mũndũ ndona ena mendekithia mega mũno, etagwo Ndegwa kuma Thĩka. Ndegwa arauga atĩrĩrĩ, ah, tũtanathoma budget rĩ, I think the minister should be taking us through matter arising from previous budget, not just reading and walking away. Atanathoma ya mwaka ũyũ, agatwĩra ĩyo ĩngĩ rĩ, twathomire, twĩkire ũna, tũgĩthiĩ ũna, nona nĩgetha atwĩre ya ũmũthĩ ya mwaka ũyũ ĩhana rĩ, akamba gũtwĩra ĩrĩa ĩngĩ rĩ, gwathire atĩa. Ndona marĩ meciria mega ma Ndegwa arĩ o kũrĩa Thĩka, Kiambu. He message nguonete hadi yorĩra kũ ya mea mstahiki mea kũrĩa Ruiru. Message yaku ndiĩ kũrĩa yorĩra mũthuri, korwo wamĩtũma rĩngĩ ningĩ amĩthoma, no nĩ nguonete message ya ngeithi na ndũmĩrĩri ya macakaya, kwendaga kũheana. Nĩ warĩ mũru akũheanaga ndũmĩrĩri Ruiru, no nĩ ora nĩ coka nyingĩ mũno, nĩ ndarigwo kũrĩa yathiĩ. Njoroge and Kamau, good morning. Tuko, good morning. Ah, nĩ ndamĩona nĩyo ĩno. You are a blessing to us. Pass my condolences to Mayor Samuel Mwaniki of Ruiru Municipality, who lost his dear wife Agnes Mwaniki. She be laid to rest on Saturday. Mayor Macharia kuma Limuru. Pole sana Mayor Samuel Mwaniki kuma Ruiru nĩ gũtigwo nĩ your dear wife Agnes Mwaniki. Ngai ekaga kwenda gwake na ndoragio kĩũria. Nĩguo, nĩguo. Reke tũrĩkie na ya andũ me harĩa Kaimosi Hotel, Nyamakima, opposite Mololine stage. Hey, kaĩ mũraigua wega mũkĩnyua gacai rũcinĩ guo kwĩna heho ĩ? Gacamu iria kidogo. Ĩ, gacai kega. Gacai ga gũtherũkio macani makanyitana wega. Ndĩgetaga African tea. Very good. Nĩwona cai ũrĩa ũigagwo harĩa mũhĩrĩto-inĩ riko-inĩ hau ũgatinda Na ũgĩka atĩ? mbirika. Na mbirika Ya ibati. Ũgatinda ũkĩhiũha, wauma mũgũnda ũgoka, wauma kiugo ũgoka, ũkanyua gacai kau goka wega mũno. Rĩu gacai kau nĩko karanyuo nĩ coci na kaguara marĩ harĩa Kaimosi Hotel Nyamakima, opposite Mololine stage. Yes. Rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrie haha nĩgetha rĩrĩ Kamau, tũrĩkĩrie ngeithi hau nĩgetha tũikĩrie o hanini tũcoke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ndaugire ndigagũkararia ĩ. Ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Ĩ, nĩ ndigagũkararia. Good. Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ, Njoroge rĩ, ndũreke twĩre Jerome Kombozi agĩe na thabarĩ njega agĩthiĩ Singapore. Ĩĩ, nĩ ũmwe arĩa macagũrĩtwo kuma Kenya gũcera kũrĩa bũrũri wa Singapore. Na nĩ gũtugwo nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa wonjoria mwega na kũruta wĩra wega na One. gũtungatĩra mũingĩ. Tondũ Jerome Kombozi nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Rĩu nĩ ũmwe wa arĩa macagũrĩtwo nĩ Shell gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Singapore, Smiling Stars. Yes. Ũguo akĩgĩa rũgendo rwega. Na ũngĩgĩkora kanyamũ kega Singapore rĩ, Jerome Kombozi. No tũrehere. He is my brother. Tũkĩre na Anjĩraga. kanyamũ kuma Singapore. Nĩ aragia gĩkĩrĩnyaga. Njoroge, ngwĩraga wĩ mũrata wakwa vai. Nĩ ũngeithagĩria njamba ĩyo mũkoragwo nayo ĩ hau ĩtagwo Kamau. Kamau nĩ ageithĩka Mkombozi. Yes. Na ndũgagĩcoke ithĩrĩ. Aya, reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũingĩre ngathĩti-inĩ na mwĩroreri. President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arathiĩ kũrĩa Meru, na Meru ndũ ĩgĩtaragwo no kĩrĩma. Nĩ gwitũ kũu. Nĩkĩo ngathĩti ĩraiga president nĩ aracoka kĩrĩma-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no rĩrĩa erĩga kĩrĩma na ũrĩa atigĩte kĩrĩma kĩhana tiguo kĩhana mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kũratuĩka kĩrĩma president athiĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkora kwĩna ĩtagwo atĩa, protest nĩ ũregani. Kwĩna ũregani ũtongoretio nĩ kana protest by Kwĩna matũkũya. Kwĩna marakara, kwĩna ĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩthagathago. Gĩkũyũ, Embu na Meru nĩ cousins. Tũrĩ amwe, nĩkĩo igwe ĩgĩtwo gema Gĩkũyũ, Embu na na Meru. Meru tũkorwo tũrĩ andũ amwe, we are cousins. Rĩu president aroka gwitũ, rĩrĩ twamũhe kura hakuhĩ ithuothe, o tiga andũ anini arĩa maheire Azimio. Aingĩ mathurire Ruto kuma gũkũ kĩrĩma-inĩ, na tondũ twamũthura Njoroge wa Gĩthĩnji, kwĩ maũndũ andũ monete, andũ makarakara. Onakorwo nĩ areheririe thirĩ wa 6.8 billion wa kahũa, kwĩ matũkũya tũrona maroima kwa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Na kuma kwa wabici ya Uhuru wa Kenyatta. Aya nĩ atongoria aitũ aya, na muhe njĩtĩkĩria na gĩtĩo njuge ici nĩ ciana cia kĩrĩma. Gachagua nĩ mwana wa gũkũ gwitũ na Uhuru nĩ mwana wa gũkũ gwitũ. Aya nĩ andũ aitũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mekũhutio nĩ ithuĩ tũrahutio. Nĩ mũiguĩte ũhoro wa magoti maya merũ maroka maya marendekithio kũhĩtũkĩra Treasury na kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoregio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria wa Kimani. Andũ marauga atĩ ũhoro wa magoti, Njoroge? Kwĩna ũregani wĩgiĩ magoti mau. Andũ a Mount Kenya nĩ maraiga mbeca ici tũretio nĩ nyingĩ mũno cia kũrĩha magoti. Ũguo president agĩthiĩ Meru nĩ egũcemania na matũkũya ma andũ mararega ũhoro wa magoti. Ũndũ ũcio ũngĩ ekwamba kũhũrana naguo nĩ atĩ agĩthiĩ kĩrĩma nĩ egũkora andũ arĩa mahandaga mĩraa na mahandaga mũgũka nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, na nĩ megũkorwo makĩmũria ciũria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mĩgũka na mĩraa, tondũ no ũririkane kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩ cirũmĩte kĩnika iga mĩraa ndĩkwendio kũu, na kũu nĩ kũmwe gwa kũrĩa yendagio mũno. Tũngĩthiĩ karatathi namba 4, ona gũtuĩka nĩ araugire gũthondekwo kamĩtĩ ya kũrora maũndũ ma Uhuru, no nĩ thutha wa wabici ya Uhuru wa Kenyatta gũkaya na kũnegena atĩ ndĩhetwo mbeca iria ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheo kĩwatho. Mwena ũrĩa ũngĩ naguo kwa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, makaya ma ica ikuhĩ makoniĩ transport. He igongona rĩrarĩ Naikuru rĩrĩa deputy president acereirwo na agĩcũnga mũhera na akiuga acererwo nĩ tondũ wa rĩera, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ imĩtwo transport na mũno mũno ĩno ya gũkuo nĩ ndege cia jeshi. Koguo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aranyarirwo thirikari-inĩ ĩno. Ũhoro ũcio ũngĩ wa Gĩthĩnji ona nĩ ndeto cikwario nĩ mũmbunge wa Embakasi Central Benjamin Gathiru, ũrĩa ũrauga whatever is happening to Mr. Gachagua and Mr. Kenyatta should not happen to any leader of their status. Maũndũ macio aragererio matiagĩrĩire, tondũ tarĩu ona nĩ kũroria atĩrĩrĩ, gavana wa Nyĩrĩ aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma tũigue Kalonzo Musyoka arĩa nĩ maheagwo mbia icio cia kũritaya na mũrĩtwa Raila Odinga matiranegena? So meaning mũndũ ũrĩa ũratangetwo no nĩ Uhuru nĩ Muigai wa Uhuru wa Kenyatta. Kenyatta. Na when you attack Gachagua, when you attack Uhuru, it is aimed at undermining the mountain. Nĩ kĩrĩma kĩrogitwo na kĩrĩma gĩkĩ kĩhoreire gĩtarĩ na ũru, na mũtikende kĩrĩma gĩkĩ kĩgariũre. Ũngĩthiĩ page 5 harĩa kĩanda, kwĩna mbunge maraingĩrĩra Deputy President Rigathĩ wa Gachagua atĩ tondũ arathire Mombasa na ndege ya Kenya Airways. Na makaiga atĩ deputy president gũthiĩ na gĩtĩ kĩu, gũthiĩ na ngari na ndege ĩhana ũguo rĩ, mũingĩ wĩroreire rĩ, nĩ ta kwagĩra gĩtĩ kĩu gĩa kĩrĩa gĩa deputy president kwagĩrwo gĩtĩo. Ũrĩa ũkwaria mĩario ĩyo nĩ mũmbunge ũretwo Silvanus Osoro. Silvanus Osoro nĩwe majority whip. Arauga atĩ Rigathĩ wa Gachagua, deputy president wa bũrũri, nĩ arareheire bũrũri gĩconoko nĩ ũndũ wa gũthiĩ Mombasa na Kenya Airways. Kimani wa Ichung'wa arĩ we mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ erĩtwo arehe riboti ya nĩkĩ ya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ĩno. Araigire atĩrĩ Kimani wa Ichung'wa, "It is not unusual for leaders to travel on commercial flights." Atĩ ti ũndũ wa kawaida wa mwanya. It's not unusual. Ti ũndũ wa mwanya watongoria gũkuo nĩ nĩ ndege icio cia raia. He argued that even the president traveled using such flights when he was the DP. Haya, majority whip no igua araiga atia Silvanus Osoro? Na nĩ majority nĩwe ũraiga ũguo. The action by the DP is embarrassing and shameful. No he mũmbunge wa Makia haha. Ĩni wa Nyĩrĩ taũni. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni nĩ ndarigwo nĩkĩ Duncan Mathenge. Ta igua ũrĩa mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni aroiga. Etagwo DMM. Reke thome na Gĩthũngũ wa Gĩthĩnji ũtaũrĩre maitũ. Nyeri Town Member of Parliament Duncan Mathenge said they have suffered intimidation and blackmail as elected leaders from Nyeri County. Atĩ atongoria a Nyĩrĩ nĩ makoretwo makĩhahũrwo na kũmakio, kũhahũrwo na kũmakio. No. Ah, ndanauga. Who is intimidating and blackmailing? Nyeri leaders. Yeah, no ũcio ũrenderia atongoria a Nyĩrĩ guoya na kũmamakia. Ndeciria mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Njoroge nĩ mwaragia nake. Etagwo DMM. If you don't mind, mũhũrĩre thimũ mũrie mũheshimiwa. Ngathĩti ya Nation ĩrauga atĩ we nĩ ũraririe kũrĩa mbunge na ũrauga atĩ nĩ mũrenderio guoya na kũhahũrwo mũrĩ ta atongoria kuma Nyĩrĩ. No twende ũtwĩre nũ ũcio ũramũmakia na kũmwenderia guoya atongoria a kaunti ya Nyĩrĩ. Nyĩrĩ, kũrĩa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua oimĩte, atĩ kwĩna intimidation and na kĩrĩa Blackmail. Blackmail nĩ kwenderio guoya na njĩra nguhĩ. Nĩ twambe tũrũgame page 2. Yes. Page 2 kiama kiria kirugamagirira arutani a post primary education nĩ ta tene ĩrarĩ secondary tiguo rĩu nĩ ũndũ wa nginya junior secondary kũgwa moko-inĩ mao kana kũgwa moko-inĩ ma nati. Rĩu nĩ marauga atĩrĩrĩ, TSC nĩ ĩrahĩtirie mũno nĩ gũbuta andũ nĩ ũndũ wa kũgoma, na nĩ yamerĩte atĩrĩ kana ũiguithanio waiganĩire atĩrĩrĩ Kamau nĩ twanina mũgomo na mũgomo ũrĩ gũthira rĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkuithio mũrigo ũcio. Mũgomo mũrĩ kũnina mũgomo rĩ maũndũ mothe nĩ gũthira mathiraga. Rĩu TSC arathire arabuta arimũ 742. Rĩu arerwo nĩ kupet nĩ tũgũgũthitanga we TSC. Yes. Tondũ ũyũ nĩ mũtugo mũru mũno TSC ũrekire wa mwarimũ gũcoka wĩra ũgacoka kũmũbuta nĩ aragomete. Atĩrĩ Kamau, andũ mangĩgoma na magome nĩ ũndũ wa kĩhoto kana nĩ maronania kĩrĩa kĩratũma magome. Nĩ right ya andũ kũgoma. Yes. Ĩ thĩinĩ wa gatiba. Rĩu thĩna wakorwo atĩ ũragoma na ndũrĩ kĩndũ kĩrĩa ũragomera. No rĩu andũ maragomaga nĩ tigetha marĩhwo maandĩkwo matige gũikara na kandarathi. Arabu rĩ mathaithwo matiga mũgomo. Gũcoka wĩra rĩ akore marũa nĩ mũbute. TSC ĩna mũtugo mũru mũno. Na nĩ mahĩtia. Nĩ mathitangwo nĩ kupet. Rĩu nao lecturers nĩ maraiga nao nĩ mekũiga mĩro yao thĩ. No tuona arimũ a secondary nĩ a junior secondary nĩ maragomete. Hau kĩanda page ĩyo tu rĩ. Nĩ ndamona lecturers a kuma Moi University, Kenyatta University, Technical University of Kenya na Taita Taveta University ũndũ ũmwe na JKU atĩ maragoma nĩkĩ? Because maraiga atĩrĩrĩ, they have not either received their salaries or their pay is usually disbursed late. Oh, mũcara ũgacererwo na kũrĩa kũngĩ ndũkinyaga. Na kũrĩa kũngĩ ndũkinyaga. How do they survive? No, it's nĩ kwagarara watho kwaga kũrĩha mũndũ mũcara ũmwandĩkĩte. Yes. Ndũngĩandĩka mũndũ ũcoke ũmũime mũcara. Ũrende marendwo meke atĩa? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gĩthomo? I think kwĩna that's nĩguo ndĩreyũria. Kwa gĩthomo kwĩna thĩna. Gĩthomo nĩkĩoerwo na nĩkĩoywo tarĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tarĩ mũthingi wa bũrũri. Gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Page 3 hena story igĩrĩ. Ya mbere rĩ, maabitha a borithi rĩ, kũrĩa Mombatha marathire marakora kwĩna cienderio 200 cia thenema cia waganu. Iria irarikruti ciana. Ciana irathiĩ koywo igathondeka thenema cia waganu. Ciĩtagwo pornography. Na nĩ kũrĩa Bamburi, Nyali na Mtwapa. Waganu ũrĩa wĩ kũndũ kũu wa Gĩthĩnji. Umekithiri. Umekithiri. Waganu mũru wa gũthondeka thenema cia ciana ikĩonana kĩmwĩrĩ. Bamburi, Nyali na Mtwapa. Na irarĩhwo ciringi 6,000 o wiki. Ciana ici? Kuoya video icio. Keka waganu wĩ mbia atĩa? Investigations show that children are recruited into the network and paid 6,000 in a week. Haya, o kiumia mwana athi kuonania waganu ũcio akaheo 6,000. Ĩni akĩrekondagwo. Nĩgetha kĩ? Iciendio. Video ici kĩendagio. Na ndiũ nĩkĩ Mombasa nĩ maregire gũthomithia ciana. Nĩ matithomaga. Nĩ kwĩna kagimara hanini ũguo keragwo. Kwĩraha mũno. Kwĩraha mũno nĩ atĩ nĩ ũkire ũguo thiĩ harĩa beach-inĩ wari na mũndũ mwĩre shangazi yangu naomba shilingi 10. Akũhe. Akũhe. Rĩu akũhe. Ona kĩndũ ũtathũkũmĩire. Rĩu nĩ ũguo rĩu maica nĩ mau. Na wanake makona atumia arĩa akũrũ mokĩte gũkena. Akoywo. Akoywo. Nĩ cũwe. Agetwo ka Ben 10. Akoywo nĩ cũwe agatwarwo ruona mwanake mũnini wa mĩaka ya 20 anyitĩte gacũcũ ka 80. Mwĩta cũcũ ti gacũcũ. Nĩ gacũcũ tondũ nĩ kaganu kana katia na mũriũ. Na ti mũriũ kana katia na mwana wa mũriũ. Andũ acio magĩrĩirwo tũheo rũtha tũthiĩ kũu na nyahunyo. Rĩu nĩ iboko. Ũkatamũra mwanake ũcio nyahunyo akaigua. Ona cũcũ nĩ erwo acoke kwao gũkĩte waganu. Nĩ oke akene. Bũrũri wa Kenya nĩ wendete agendi tondũ mokaga makarehe mbeca no ndegũka gũkua mĩtugo ya ciana citũ. Cũcũ athũngũ. Yes. Waganu rĩu gũkũ Mombatha ũkĩrĩ mũingĩ mũno. Yeah. Arabu ũgũta. Ĩno twathire Mombasa rĩrĩa twarĩ kuo, cai ũngĩkareherwo nĩ ndeka 40. Cai. Waje kũmera ati niko na haraka, ungekuja jana. Mameka hora. Ungekuja jana. Kakangu hapa mambo twenda pole pole, huku ni aste aste. Magĩkũyũ tũngĩhana ũguo, bũrũri ũngĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩ makaga Mombatha maikaraga atĩa? No ndera gwate Kenya twĩ sawa. Ũroikũrũka haha kwa jirani. Uzembe wikithiri. Ũgũta. Kwa jirani chai saa 4. Nĩ kuona indo cia free Chai saa 4. Saa 7 wala nini? Hakuna. Aga nĩ ũndũ wa gũkora indo cia tũhũ. No iria rĩ. Tondũ thamaki ũthiĩ ũkoya hau. No kuoya. Magũkũ gwitũ. Ũthiĩ ũkoya kang'aurũ hau ũkaruga. Gũkũ gwitũ moto ũtathiĩ mũgũnda. Na nĩ weterere mĩeri 4. Ndũhande na weterere mĩeri 4 na ndũrĩ sure kana nĩ ũkagetha. Ngai. Ngwĩciria ona andũ maigirwo kũndũ kwega. Ona kũrĩa twĩkoraga no gũtũmaga mũndũ atuĩke either mũndũ wa kwĩhemenya kwĩhangia. Kana rugarĩ wa Mombasa nĩguo ũtũmaga kũgĩe waganu. Na guoya. Na nĩ na andũ maikara matarĩ nguo nyingĩ. Ĩĩ, by the way. Tarĩu korwo twĩ Mombatha korwo tũrekĩra kũmũramũra magathĩti harĩa Tũngĩrĩ Mombatha rĩ. ndĩthĩ. Ĩĩ, nĩ tũngĩrĩ na kĩndũ. Ah, he Kĩanda rĩ, he nĩ ũhoro wa mũtumia. kĩeha mũno wa mũtumia ũretwo Teresia Ndũng'ũ. Oi, maĩ. Ĩĩ, na Teresia Ndũng'ũ hĩndĩ ĩrĩa agĩire kana gaka rĩ, ena kana kena mĩeri 11. Na kana gaka rĩrĩa kagĩire nĩ erire Ngai, woi Ngai nĩ wega mũno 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 nĩ ũndũ wa kũhe mwana. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa aiguire karĩra rĩ, aiguire acokwo nĩ ngatho tondũ gũtirĩ anga kĩndũ gĩkenagia mũtumia ta kũgĩa kana. Wairimũ aciarirwo mĩeri 11 mĩthiru, tuge nĩ ta mwaka ũmwe. Nyina Teresa Ndũng'ũ o toguo oiga egũkena mũno. No rĩu Wairimũ ena thĩna. Ena thĩna ũyũ wĩtagwo bone marrow. Tondũ mĩeri igana ũna mĩthiru rĩ, kana gake nĩ kanjirie kwaga appetite. Gakarega kũrĩa, karega gatahĩka. Akĩona ĩhĩ, mathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ magathima magathima makona gũtirathiĩ wega. Rĩu nĩguo mathire makĩrwo mwana ũyũ ena thĩna wa kĩndũ kĩretwo rĩrĩ, bone marrow hypoplasia. Ĩyo nĩ kuga nĩ mũrimũ ũrĩa ũkoragwo atĩ ũgakora atĩrĩrĩ, red blood, red cells na, na white blood cells citiraruta wĩra, na platelets iria tũhe tũnyamũ tũthondekaga thakame tũtagwo platelets, tũgakorwo tũtira platelets kana platelets ũrĩa mũndũ arĩtwĩta, tũgakorwo tũtiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gakorwo thakame ndĩreyũmba. Rĩu araikara agĩcenjagio thakame, agĩcenjagio thakame. No rĩu arerwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ harĩa karamũmakirie mũno, arĩrwo mwana waku twamũrora gũgĩkinya July 15 wakorwo atekĩtwo bone transfer, bone marrow transfer, no egũkua. Oi, maĩ. Rĩu arendwo mirioni 6 maguthũke kũrĩa India, mwana akarorwo. Tiarĩ andũ a wendi mwega nĩ mamahete mirioni 1. Mena thĩna wa ciringi mirioni 5, na harĩ ũrĩa mũndũ angĩmahe mbeca. Ngwĩciria no ĩgucio wega yoneke contributions kana atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Alidi, tuonanie hau the last paragraph ya this story nĩgetha mone ũrĩa mũndũ angĩtũma Mbeca. ũteithio kũrĩ family ĩno. Nĩ handĩke hau, nĩ handĩke contributions can be sent, Ya the last mũico paragraph, kabisa. nĩgetha ũmenye mwĩroreri ũrĩa ũngĩteithia mũtumia ũyũ na kana gaka gake. Kwĩragwo atĩrĩ, haha nĩ kũnyitanĩrĩra, haha haha Kamau rĩ, haha nĩ tũnyitanĩrĩre. Nĩ tũteithie Wairimũ, tũteithie Wairimũ oneke eke atĩ athondekwo. Contributions can be sent to, nĩ ĩroneka. Nĩ ĩroneka, nĩ twekĩra wega. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa mũndũ angĩtũma na ũrĩa ũngĩteithĩrĩria mũtumia ũyũ, na noigua kana gake karerirwo kaga gũthĩnjwo kana kaga gũcenjio Kena mweri 1. Oi, maĩ. Nĩ mweri 1. Bone marrow transfer karega gwĩkwo. This is a desperate situation as the baby needs bone marrow transfer in an Indian hospital before July 5. Nĩ twĩtĩkĩre gũcoka mũhuko o kĩrĩa mũndũ enakĩo, kĩrĩa Ngai akũhotithĩtie rũcinĩ rwega. Coka mũhuko, heana ũteithio, ũteithio namba cia kũheana ũteithio nĩ Hatirĩ kĩndũ gĩtarĩ hau, koguo na ona twakũigĩra namba ĩyo wega ũrĩa ũngĩteithĩrĩria mũtumia ũcio. Paybill hau, account number. Mwana aretwo Ariana Wairimũ, nĩ kana gaitũ gaka kena thĩna. Karerwo atĩ gwakinya mweri 15 gatathiĩte thibitarĩ, Wairimũ no gũkua egũkua. Haya, nĩ tũthiĩ page 7. Ũhoro wa budget no ũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio. Wa mbere bunge rĩ, bunge ĩyo yenyewe nĩ yambĩte ĩgatunywo ciringi 21 billion. Ĩrerirwo nĩ ĩbange na maũndũ mayo marĩa ĩrĩkaga, no ĩmenye nĩ ĩkweherio 21 billion, koguo ĩbange. Ũmũthĩ nĩguo budget ĩgũthomwo, akorwo ndirahĩtia. Na kũratuĩka ba andũ aya mbeca marenda mbeca nĩgetha mahatũre thirĩ ũrĩa twĩ naguo. Twĩna thirĩ wa 11.2 trillion. Thimũ yaku nĩ ĩtaraga trillion? Ĩĩ. Ngaĩra 11.2 trillion na milioni 50, tuone mũndũ ena mbia cigana cia bũrũri. Thirĩ ũrĩa twĩ Thirĩ naguo. wa Kenya ũrũgamĩire 11.2 trillion, na nĩkĩo mũrongerwo magoti nĩgetha thirikari ĩrehe thirĩ ũyũ. 11 0.2 trillion divide na 50 Oh, million. sorry, 2 trillion. Tuone ithuothe nginya ciana o mũndũ angĩigĩrĩra kĩ. Trillion nĩ noti cigana? Nga nĩ 12 bilioni, ĩkorwo noti 9. 1 2 3 4, ĩ 11.2 trillion. Ũgae tũgae na na 50 50 million. Million. Tuone o mũndũ ena mbia cigana cia bũrũri, na tũcirehe ũmũthĩ mbeca ici. O mũndũ ena thirĩ wa ciringi 224,000. Ciaingĩha. Ũkwenda twĩrwo mũndũ wothe arute ngiri magana ithuothe nginya kana karĩa karaciarwo ũmũthĩ, O mũndũ. tũngĩruta ciringi mũndũ 200 ma 224,000 nĩ twarĩha thirĩ wothe wa Kenya. Rĩu tani gwitũ rĩ, he we milioni ĩgũgĩthiĩ. Ĩĩ, nĩ kũruta mirioni 1. Ĩyo nĩ ũrĩa wĩna twana 10 nĩ mirioni 2. Ĩ aca, nĩ tũthiĩ o kahora, nĩ tũthiĩ o kahora. Tondũ aca, aca. Nona no kũnyitane kidogo. Icio Ĩĩ, nĩ ciaingĩha. Mũndũ wothe ena thirĩ wa Kenya. Page 17. He ũndũ ndarigwo. Kũ? Page 80 kũratuĩka nĩ gũkũgĩa na kĩndũ kĩretwo digital IDs for livestock. Ĩ mahiũ. Mahiũ nĩ mekũheo ibandĩ cia digital. Ĩ, ng'ombe, akorwo na ng'ombe, mbũri, ngũrwe, ciothe nĩ ikũheo kĩbandĩ. Na tenders for ID supply has been floated. No na tenda ĩyo nĩ heane ĩno no njĩra ya rĩrĩ ya gwetha tũbeca. Rĩu ng'ombe iheo ibandĩ. Nĩ ndiũĩ ũrĩa gwĩkwo. Nĩgetha ũmĩrĩhĩre. Ĩkĩragwo tagi na ĩgacoka ĩgekĩrwo digital. Ĩni nĩgetha ũmĩrĩhĩre atĩ nĩgetha to boost meat production. Hau kĩrĩa ndĩreciria ngĩteithia nĩ kĩndũ gĩtagwo traceability, ĩkamenyeka mbũri ĩyo yaimĩte kũ. Ĩ nĩ yaũ na kĩ gĩothe. Ĩĩ. Haiya, kwĩna Na monanio nĩ kũgirĩrĩria rĩrĩ ũici wa mahiũ na Ĩĩ. tũkamenya mbũri ĩyo ĩrarĩte kĩ. Nĩ ndĩracokire kũmenya kwĩ ũtiganu wa mbũri ĩrĩte nyeki Yeah. na ng'ombe ĩrĩte nyeki na ng'ombe ĩhetwo irio cia mũtu. Haiya, ta rĩu nĩwona ũngĩrĩa nyama ya ng'ombe cia kuma tuge Naroko. Wĩ na gũkũ Kajiado na kũu. Haya, na nyama ya ng'ombe cia kwanyu Gĩthũngũri. Nĩ tofauti. Mũcamo nĩ tofauti. Tondũ ĩrĩa ĩtũragio nĩ nyeki. Ĩĩ, ĩno Na ĩrĩa- kumbe nyama ya nyeki ĩ goro. Ĩĩ. Na nĩkĩ? Gũkĩra ĩno ya mũtu. Na Njiguaga- ĩcama. Andũ arĩa makinyĩte handũ ha gũthura kĩrĩa mararĩa rĩ, nĩ andũ makinyĩte nĩ ũndũ wa ũtonga wao kana muonere wa mbeca, Yeah. kaigua nĩ acagũraga rĩ, Ĩĩ. nĩ athiaga mbucĩrĩ akaiga ĩno rĩ Ĩĩ. nĩ ya ng'ombe ya kũheo nyeki ĩ. Kana nĩ ya ng'ombe ya mũtu ona nĩ Ĩĩ, kĩũria na kĩu nĩ- macica. Ona kĩũria kĩu nĩ njũragio. Nĩ ũkinyĩte ha gũkinya hau? Of course. Ĩĩ, Rĩu nĩ tũtirĩaga ndigĩtie. ũguo. Ĩĩ, nĩ ndigĩtie kidogo. Nĩ nyama he ũndũ tũmĩroraga nginya ũrĩa, nona? Ĩĩ. Ũngĩenda kũmenya maũndũ ma nyama rĩ, ũmũthĩ tũthi KICC. Ĩĩ. Kwĩna meat expo. Haiya. Nginya ũrĩa nyama ya bati Rora nginya mũtura, rora nginya andũ marahĩhia mũtura haha hai. Ĩĩ, ũrĩa nyama ĩbatiĩ kũrugwo, kũrĩa ĩrĩagwo na kĩ, ndona mena kaũndũ kega ĩ. Ĩĩ. Harĩa KICC ĩretwo Kenya Meat Expo Conference. Na kwanyu rĩ, tũrĩ anini nĩ nyama ndĩa ũmũthĩ nĩ throwback Thursday, nyama ndĩarĩ nyoneki. Kũ? Tũrĩ anini, niĩ gwitũ. O, kwanyu. Ĩ, nyama ndĩarĩ nyoneki. Ah, ithuĩ twarĩ o mũthenya. Nyama. Kamau nĩ ndĩrĩũria mũndũ ũhoro wa your past. Atĩrĩrĩ. Tondũ nyonaga kumwe tarĩ kũnjoera. Mũndũ wĩ past ya Kamau nĩ anjĩre. Abu, angorwo nĩ ũĩ njĩra. Tondũ nyama o mũthenya. Ĩĩ, twarĩa nyama o mũthenya Njoroge. Ĩĩ. My brother Karanja nĩ arĩ na mbucĩrĩ wa Rubana. Ah, oh, Yetagwo okay. Wendani mbucĩrĩ. Oh, nĩ ndakĩona. Nĩho twarĩ ranji twĩ cukuru. Ĩĩ. Rĩu niĩ Ĩĩ. ranji ndathomagĩra wa Rubaga. Ĩĩ. Elbagon Secondary. Ĩĩ. Top school in Rift Valley. Eh, wanjĩrĩte In the tene nĩ country. academy. Rĩu nĩwe Secondary ndauga secondary, primary ndarĩ academy. Oh. Rĩu nĩho twathiaga kũrĩa ranji Ehe. wa Rubaga. Andũ a Rubaga nĩ moĩ ya kũng'ũ. Ĩĩ. Kũng'ũ na karũga. Ĩĩ. Nĩ moĩ Wendani mbucĩrĩ no twarĩaga. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Na rĩu no aigua twarĩa thaa 7. Ĩĩ. Nyama na ngima na rĩmwe matumbo. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndacokaga na toothpick. Subject ciothe cia thaa 8 gũtirĩ kĩndũ ndaiguaga. Ehe. Nĩ gũcũnga. Yeah. Gũcũnga top. Ta thiĩ page 10 wone ũndũ nona page 10 ndĩra tuone mbica ĩyo. Mathĩna matahana. Forgotten schools. Gĩkĩ nĩ kĩrathi ona gĩtiahingũrirwo ona thukuru ndĩnahingũrwo tondũ nĩkuo andũ maraikara nĩ ũndũ wa mũiyũro wa maĩ. This is a class. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ nama mũnjĩtĩkĩrie tu njarie. Kũndũ gũkũ Baringo nĩ kũheanagwo mbia Ĩĩ. iria ciĩragwo atĩ ici tũrerwo iheanagwo. Ĩĩ, Baringo rĩ twarie mawagĩrĩ Baringo nĩkuo president ũrĩa wathanire mĩaka mĩingĩ Kenya oimĩte. Mĩaka 24. Mĩaka na gũtirĩ ũngĩ ũgathiĩte ĩyo. Moi aumĩte Baringo kaĩ atateithagia kwao. Nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩ angĩkorwo kũrĩ ambunge marahota gwaka thukuru ĩkarĩka thukuru ĩkarĩka rĩ na nĩ mũmbunge rĩ president agĩrĩire gwĩka atĩa kwao? Ĩĩ, mĩaka 24 kaĩ Moi ekaga atĩa kaunti ĩno kĩ thĩna mũingĩ mũno ona harĩa Njoroge matwarie ma. Ta rĩu no ũtuĩke gavana wa Kiambu ikĩnũrĩage thitima. Aca. Ona okorwo nĩ matawa, ai, ona harĩa. Hapana. Niĩ atĩ ndongorie Nyandarua Magumu ĩngĩtuĩka city. Yes. Mũndũ ona ngemi itikiumaga na mũciĩ. Yes. Mũndũ ndwĩke kaũndũ kwanyu Baringo gwĩ thĩna mũingĩ. Ta rora, gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩtuĩte riko. Rĩu marathomera nja. Ona thukuru ndĩrahingũrirwo. Ene kahĩ gatirĩ thuruarĩ. Ngai. Kathiĩ ũguo. Ndiakwĩra maũndũ maya ũrona. Maũndũ maya ũrona gũkũ Kamau rĩ. This is ĩno nĩyo rĩu mbica ĩrĩa yonanagio rũraya nĩ CNN na Al Jazeera. Tũgaconoka. Tũgaconoka ma tũthĩnĩ. Naguo tũthire na thani na mbakũri kũhoya. Tũrĩirwo nĩ thĩna ma. Rĩu tũhoyaga maũndũ maya magĩrĩirwo gũkorwo me meke. No nĩkĩo kũrorio MPs told to utilize emergency NCGDA NGCDF. Yes. Ambunge a gũkũ na nĩ marĩ na kĩgĩna rĩ kamatwara mbia kwao. Kambia cia kaunti ĩno ithiaga kũ? Angĩkorwo gĩkĩ nĩ kĩrathi mwĩroreri onako kĩraikarwo nĩ andũ nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩhithĩte mbura no tara kũrĩa mehithĩte mbura kana andũ a gũkũ ti ta Gĩkũyũ yani aca gĩthomo gĩkĩ kĩndũ kĩngĩtũiganania ithuothe kabira ciothe na andũ othe a bũrũri wa Kenya nĩ gĩthomo. Ndauga tokorwo matiĩkagĩrĩra maũndũ mamwe ta ithuĩ. No, but education should be everyone. Nĩũĩ gũkũ ndũngĩona ciana igĩthomera ũũ atĩ nja. Hapana. Gũtirĩ. Aca ona harĩa. Aya, tũthiĩ rĩrĩ wĩigue andũ arĩa mara wa matangi page 17. Na ndaigua kũrĩa nĩ kũharu ũtanathi kwa matangi, ndaigua kwa matangi ũrĩa kũrutĩtwo wĩra. Ta rũgama page 12 wone Nairobi. Cash crunch hits City County. Nginya gĩko gĩtiroywo Nairobi tondũ mũnene wa controller wa budget witũ Magĩrĩ Nyakang'o nĩ arambire kũhingithia supplementary budget tondũ aya matiramenya nĩkĩ mareka na mbia ciao. Au? Ĩ kaunti ya Nairobi, City Hall karĩ kwao. Nĩ Sakaja nĩwe wĩ kũu. Yes. Governor. Nginya nĩ merĩtwo ndũkwamba kũhũthĩra mbeca icio mũraiga cia supplementary tondũ mũtironania mwĩkĩte na iria ingĩ. Ta rĩu mena thirĩ wa andũ, Sakaja ena thirĩ wa andũ wa 100 billion shillings matarĩhĩte andũ. Igua. Ciringi Rĩu bilioni igana. Rĩu nginya gĩko gĩtiroywo Nairobi. Nani tangĩkĩoya na ndirarĩhwo? Waigua atĩ kũrĩa kũngĩ ta gwa Kang'ata nĩ mbeca irongerereka. Waigua kũrĩa kũngĩ ta kwa Matangi nĩ mbeca irongerereka. No rĩu kĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, andũ matikĩheagwo kũringana mũndũ aruta wĩra wega rĩ, akaheagwo mbeca kũringana na kĩrĩa arathũkũma. Na kĩo gĩake. Ta rĩu ona nĩguo Amatangi page 17 arauga atĩrĩrĩ, we ndekũgwagwa na ndekwehera ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Ambĩrĩirie ũndũ ũyũ mĩaka 9 mĩthiru, na rĩu ũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ ũranjia kuonwo nĩ warĩ ũndũ mwega. Awanjĩtie e senator. Njoroge, ndatarĩirio wega mũno ira nĩ mheshimiwa senator wa Laikipia John Kinyua. Mheshimiwa Kinyua nĩ arandarĩirio wega mũno ũhoro ũyũ wa one man. One man nĩ harĩa we ũrĩ, we mũndũ harĩa ũrĩ. Ti atĩ nĩ andũ marecia nĩ gĩkũyũ. Ti atĩ cigũka gũteithia mũgĩkũyũ tu, no nona mũgĩkũyũ wĩ Ramu nĩ ekuona kĩndũ e kũu, mũgĩkũyũ wĩ Kajiado ekuona nĩ hau ũrĩ rĩ, haheo mbeca kũringana na ũguo mũrĩ, mũingĩ wa kũu mũrĩ. Tondũ ta rĩu Wamatangi araiga atĩrĩrĩ, ta rĩu kaunti imwe nĩ ihe ũtarĩte mbeca iria igayagĩrwo rĩ, nĩ makinyagĩrio ta 21,000 per person, no Kiambu nĩ ũndũ wa andũ ao kũingĩha rĩ, mũndũ arona 1700, 3000, up to 3000. Ta imagine gap ĩyo, difference ĩyo no mĩona. Rĩu Wamatangi arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa marakinyĩra nĩ equity and fairness. Equity nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kamau, he equality, he equality na equity. Njugaga ta rĩu equality, Kamau, nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ othe aheo ciringi ĩmwe ĩmwe bũrũri wa Kenya. No equity rĩ, equity kana equitable distribution nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ othe aheo kĩrĩa kĩmwagĩrĩ, kĩrĩa kũringana na mabata make. One. Ta rĩu Kamau, ũngĩũrio rĩ, ũngĩenda ũheo mbeca tũigananio mũcara kana tũheo mũndũ kũringana na mabata make? Mabata mũndũ, mabata make, to ta rĩu niĩ ndĩna maingĩ mũno. Rĩu one shilling, one vote nĩ kuga equally inyuothe mũigananio, o mũndũ othe aheo ciringi, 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 ciringi. No equitably, equitably nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũkaroreka ngo Kiambu kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ ta rĩu maica ma Kiambu mena goro mũno ũkĩringithania na maica ma Lamu kana ũkĩringithania na maica ma Turkana. Ũkaiga mũndũ ũcio aheo mbeca nyingĩ kũringana na makĩ na mabatara make. Rĩu Wamatangi aroiga mũmũnyitĩrĩre ũhoro wa one man, one vote, one shilling, na ũndũ ũtige kuoneka tarĩ wa kĩrĩma, ũrahutia andũ, mũndũ harĩa aikaraga, na hena andũ marahũra one man. Njoroge. Ĩgayũkanĩtie andũ na gatagatĩ. Ta rĩu kwĩna andũ maramĩ support na kwĩna andũ mararegana nayo. Arĩa Among the maramĩhũra. Mount Kenya leaders who have been at the forefront of attacking the deputy tondũ deputy president nĩwe ũrariũkirie ũndũ ũyũ wa one man, one shilling, nĩ ta Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki, ũcio ndarenda mũndũ ũgwĩtwo National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wa, Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri, who argue that his quest is short-sighted and detrimental to Kenya's future. Tũgataũre mararĩria Gachagua ũru ĩ. Imagine. Nĩkĩ kĩũru Icũng'wa nĩkĩ? No ni no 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 no. Tũtihe Gachagua gĩtĩo please, o hanini tu. Korwo nĩ ndĩheaga Gachagua rĩ, ingĩmera manumie biũ tondũ ũrĩa Ngai. ngararumio rĩ, Kamau, Acha, nĩ maramu. O ũrĩa ararumio rĩ, noguo njata yake ĩracangarara. Ta niĩ, tondũ niĩ rĩu no nduĩke ona diehard yake. Tondũ nĩ ararumwo, nĩ aragĩrwo heshima. No ũrĩa ararumio noguo njata yake ĩreka atĩa? Ĩrathiĩ igũrũ. Harabu ĩ, Njoroge, itĩo ciathire kũ iria twakorwo nacio tũgĩkũra? Rĩrĩa wĩ mwana ũngĩonire mũndũ mũkũrũ aingĩra ngari, wokĩraga ikarĩre gĩtĩ. Rĩrĩa wĩ mwana ũngĩacemania na mũndũ mũkũrũ bara, wamwehagĩrĩra njĩra ahĩtũke. Kagwathire atĩa tũtihe heshima akũrũ aitũ? Ũguo nĩ ũndũ mwega Nĩkĩ mũno, Kamau. tũragira you see, ona wabici ĩyo yenyewe. Nona gwĩkaga atĩrĩrĩ, kwĩragwo mũkũrũ gaya wonie mũruna. Ta rĩu angorwo nĩwe mũkũrũ rĩ, onia nyonia gacĩra karĩa njagĩrĩire kũgera, tiga kũhũra onani, tiga kũngũma. Angorwo gacĩra nĩ gaka, nyonia, tiga Rĩu kũngũma. ndĩraiguire mũtongoria ũmwe akĩaria kũrĩa Kĩamba, akauga ngaga, I mean, hapana. Maũndũ mamwe kĩrĩa ndĩrakũria, thiĩ page 20 18 tũrĩkie. Nguonia Arabu no mbica rĩ, nĩkĩ tũkuona. kĩratũma no gũkũ gwitũ, gũkũ kũngĩ ndũkaigua makĩhũra mũtongoria wao, ndũkaigua magĩcambia mũtongoria wao, ndũkaigua makĩruma mũndũ wao, no woka gĩkũyũ-inĩ, Eh? Tũtira Njoroge wa Gĩthĩnji, twaruma Uhuru, twaruma Uhuru, twamwĩra mariza uende. Where did we begin? Twaruma Uhuru, twahũra, twahũra, rĩu nĩ athire. Ekwahoica weri. Nĩ ũrĩa twĩkĩte Kamau. Kamau Rĩu ningĩ Gachagua nake tũtiramũhe kanya. Nĩ twĩna gathĩna kamwe Kamau twĩrekorire nako. Tũtirarĩ na mũtongoria Uhuru eherarĩ, who was our de facto leader other than gũthurwo no ta rĩu tondũ Uhuru ona atathurĩtwo nĩ ambĩte kwĩrwo atĩrĩrĩ, no arikana mĩcoke makiuga atĩrĩrĩ, mwenda maũndũ ma mũgĩkũ mũgere ha? Mũgere haha. No Haya, Uhuru akĩehera rĩ, what was the transition? Yes. Nona nona mathĩna harĩa marokĩra. No rĩrĩ, thaa ici twĩ nake kana tũtirĩ nake? Nona nĩ gũthurwo. Eho kana hewa nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na mũtongoria wa gũthugwo. Gũthugwo nũ? Ta rĩu ithe ndiakwĩra Uhuru agĩtuĩka nĩgetha atuĩke mũthamaki rĩ. Rĩu rĩ, athuri akwa mũthuga meha ta mĩcũkĩ. Thaa ici twĩ na Gachagua. Nĩwe wĩ hau, nĩwe wĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmweheria hau. Yeah. Nĩwe twagĩrĩirwo kũnyitĩrĩra. No matũmũhũrire Ngai. Nĩkĩ kĩũru na yake rĩ, njata yake nona ũrĩa yambatĩte. No no amenya mwena ũrĩa ũngĩ agakorwo e weak. Hata ni page 18 tũrĩkie. Nguonie mbica. Ndamuonire ndege-inĩ nginya ndĩraigua na nitaingĩoya ndege ndĩmũkore Mombasa ndĩmũmĩrĩrie. Na ũcoke ũigue angĩ makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ara embarrass gĩtĩ kĩu kĩa deputy president. Rĩrĩa aratũtetera, rĩrĩa aratũgĩrĩra indo. Nĩ kwa embarrass ara embarrass gĩtĩ. Na rĩrĩ ngwĩciria Kenya nĩ tũrenda siasa mũno. We are more political. Ona ithuĩ Gĩkũyũ ma tũcenjie hanini. Tũhe page 18 ngwenda wone mbica ya page 18. Tuheshimiane, tuheshimu viongozi wetu. He mũgeni mũnene ũrarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na niĩ ndũkaigua ngĩruma mũndũ. Na nĩ aramakĩtie andũ nĩkĩ okĩte gwĩka. Nona mũndũ ũcio ũrona hau? Mũndũ ũcio ũrona hau rĩ, nĩwe rĩrĩ director wa FBI, US Federal Bureau of Investigations. Nĩkĩ arendaga gũkũ? Hĩ, andũ mararigĩtwo karĩ kĩo kagwĩka. Ĩĩ. Tondũ okire aikarĩte gũkũ thikũ inya secretly. Ena kĩndũ aratuĩria. Ĩĩ, no rĩu rĩ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ. Ndokĩte tũhũ. Sources indicating Kenyan and US officials have been holed up in meeting discussing intelligence sharing in the Horn of Africa. Nĩkĩ okĩte gwĩka? Ena ũndũ aratuĩria, ũyũ ndokĩte kĩrĩa o ũguo. Amatiri itherũ, wanjĩrĩra amatiri itherũ. Aya, rĩu no ũyũ. Ũyũ nĩ FBI. Nĩwe mũnene wa FBI. No arĩa ndĩtigĩrĩte nĩ CIA na Mossad. Mossad. Njiguaga na FBI ndĩrĩ itherũ. Ĩno ti mũno. Arĩa oru nĩ CIA. CIA mokaga covert, mationekaga. Na Mossad, Israeli. Nĩ wĩroragĩra nyamũ cia Mossad. Kwanja me Israeli ĩ honge ithatũ, o andũ nĩ marĩ wĩra wao. Mossad, Shin Bet. Ĩmwe nĩ ya kũhũrana itoi, ĩmwe nĩ ya gwĩka ũthuthuria, na ĩmwe nĩ ya kũ-neutralize. Na nĩyo ĩngĩ ya kũrangĩra mũnene, ĩtagwo Shin Bet. Icio mangenagia mũno andũ acio. Rĩu rĩ, ũyũ ndokĩte o ũguo. Mokĩte gũthuthuria maũndũ maitũ. No rĩu nĩkĩo kĩũria kĩu Akenya nĩ maroragia kũrĩa mitandao-inĩ atĩrĩrĩ, mũnene wa FBI angĩũka atĩa Kenya aikare thikũ inya mũmuone tu agĩthiĩ. Ũyũ ena ũndũ. Ena ũndũ. Na gũkaima o kĩũndũ. Ena ũhoro. E kĩndũ maretha gũkũ. Na nĩguo makuĩte andũ aitũ. Aca. Matware andũ aitũ. Na kũu. He kĩndũ marathuthuria. Toko nĩ itoi. Cirethanwo nacio. Intelligence sharing nĩ kuga atĩrĩ muona kaũndũ mũgatwĩra. Mũgatwĩra. Na ithuĩ tuona tũkamwĩra. No nĩ gũkwagĩra. Ti andũ oru. FBI nĩ njega. Mena ũndũ. Na no mena mũndũ witũ Nurudin. Etiwe ũyũ. Ũyũ. Ũyũ ti witũ wa intelligence. Nurdin Haji nĩwe. Etiwe wa intelligence. Nĩwe wa eni akĩrĩ wa ithire kwa intelligence. Tene akoragwo kũ? Akoragwo DPP. Nurdin Haji ndarĩ DPP tene. Nĩwe wathitangaga andũ. Rĩu okire ũngĩ wetwo inya something. Bado no kĩrĩa. Wĩhora rĩ ũrekaga siasa gwa Sakaja. Ndabatie. Ndamuona. Ũcio nĩwe wokire. Na arabu rĩ maũndũ maya ma security mothe makona. Nĩwonaga? Security yothe ĩkoragwo na. Nĩ kĩũria twagĩrĩire kwĩyũria. Tiguo? No although ithuothe tũrĩ a Kenya. Tũrĩ a Kenya airuka itiganĩte. Tiguo? Twĩ nyũmba ĩmwe ya ina ithaku tofauti. No gwathire atĩa gĩthaku kĩmwe gĩkĩneo? Ta rĩu gĩthaku kĩa Mũmbi rĩ na Gĩkũyũ wake rĩ. Nona he gĩthaku kĩho kĩnetwo tũndũ tuothe. Twĩgie rũhonge rũmwe. Kũrũgama thome. Ena kinyumo wa gĩcũgũma arauga nĩ twaratwarithia ũhoro wega arerorera Inooro TV arĩ harĩa Mayfair Hotel. Nĩho ararĩa ka breakfast na arakiuga tũ recognize Honorable Robert Wanyaga Mutahi, First Secretary Jubilee Programs Nyeri County, na Kamoji wa Ndirango, Political Operative in Nyeri. Magaithĩke rũcinĩ. Magaithĩke na he mũthuri mũrata witũ etagwo atĩa ũrĩa wa Generational Furniture? Etagwo Ngũnjiri kana etagwo Ngũririkana. atĩa? Wa Generational Furniture, mũrata witũ ũcio ndarĩ ũcio, mamũgeithie mũno tondũ ũcio ndagaga kwĩrorera hĩndĩ ciothe. Nĩguo. Yes. Rĩu rĩ, nĩ wakĩigua ici nĩ tũgwĩka atĩa? Ici nĩ ikwario na ndĩrenda kũgeithia nĩ DK wa Thĩndĩgua. DK wa Thĩndĩgua nake nĩ cabiki witũ, akoragwo harĩa Thĩndĩgua. Nĩ ndagĩthĩka mũno DK wa Thĩndĩgua. Ĩ, DK wa Thĩndĩgua. Thĩndĩgua nĩ ndahona. Na ũngeithirie Karis Poa. Karis Nĩ Karis. maragĩire na moro. Oh, ĩ, Thĩndĩgua mena Thĩndĩgua moro. Hena moro ĩ mwena ũyũ. Ĩretwo K K Mall. Mall. K Mall. Ngũcera ho mũthenya ũmwe. K Mall. Nyone kana no ndĩkĩiga kawĩra ho K Mall. Hena arata akwa hau. Na nĩ njake wega mũno, nĩ handũ hathaka mũno na hakũrĩtie itũra rĩu mũno, eh? Ĩni, ĩni, ĩni. Eh? The Ndegwa is doing well. Kiambu, rĩu Kiambu nĩ ĩkũnyitana, rĩu arĩa gũtigara atanyitanĩte no Karura tondũ mũtitũ ndũngĩhutio. No kũngĩ guothe nginya Mogra ũikũrũkĩte ũguo ũkũrũga o Karura. Ah, na rĩrĩ mũgũnda ũyũ wa Kisti. Oh, ĩ. Ĩĩ, Naguo ũcio onaguo- ũcio ndũngĩhutio. Kũu kũngĩ guothe gũkũnyitana Kiambu na Nairobi. Na nĩkĩo iguaga na wanjĩria mũndũ kana nĩguo mũndũ aikaraga Kiambu Road kana nĩ egũrĩire kanyamũ Kiambu Road na tigaga gũtigĩrwo mũndũ wĩna indo. Mũndũ wĩna indo ĩ Kiambu Road rĩ. Ũigua mũndũ atĩ ena kanyũmba, atĩ ũigua mũndũ akwĩraga nĩ ndĩ kamũgũnda Kiambu Road. Ĩĩ. Ũcio nĩ arĩte. Nĩ athũkũmĩire. Nĩ arĩte. Tax paying, but what's there to show for it? Rĩu kĩũria kĩrĩa Kenya maroria minister wa kĩgĩna ũgĩthiĩ gũthoma budget mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, matiroria ũingĩ, marakũria atĩrĩrĩ, nĩ twakĩrĩha igoti rĩrĩ, no nĩkĩ ũngĩtuonia nginya kĩrĩa tũrarĩhĩte last year? Rĩu akenya nĩ na ici nĩcio ciũria twagĩrĩire kũria na ici nĩ ikwario. Rĩu ekũrio nũ? Ndũng'ũ na Ndũng'ũ professor aingĩra kũrĩa na mondo ĩno yake. We nanga ndakuaga mondo gaka, gakoragwo tu kanyamũ kanini, indo ingĩ ikoragwo thimũ-inĩ kana handũ hangĩ. Rĩu yani matikuaga ũrĩa tene makoragwo me maratathi maingĩ, agatinda agĩthoma akĩguũragia. Rĩu athomaga kuma teleprompter-inĩ. Akĩmĩthome nĩ mbia cigana budget ĩno? Ya ciringi ithatũ na na bilioni ciringi ithatũ, trilioni ithatũ na bilioni 900. We, no ciĩkuo. Ici nĩ ithuĩ tũkũruha ici. Nĩikuoneka. Wega, thirikari ndĩrĩ handũ ĩrũhoraga biacara. Nĩ ithuĩ tũkũruta ici, nĩ tũkũrengwo ici, Njoroge, nĩgetha cigeke atĩa? Ta nĩ tũthiĩ page 2, 3, 4 and 5 twambe tuone ũrĩa ĩrathiĩ. By the way, budget ĩthomagwo nĩkĩ? Budget ithomagwo nĩgetha rĩrĩ mũmenye ũrĩa mbeca cianyu ikũhũthĩrwo, tondũ nĩ no menye nĩ kĩhoto na nĩ kĩhoto kĩanyu kũmenya atĩrĩrĩ, mbeca ici mwathũkũma citũ, mwathũkũma ciringi ithatũ, mwacihũthĩra atĩa? Mũtingĩ korwo marekagĩrĩrio meke ũrĩa othe mekwenda rĩ, no moyage mbeca icio na maticĩre marathũkũmire cigana na makahũthĩra ũrĩa mekwenda. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani e haha ngathĩti-inĩ. Kuria Kimani nĩwe ũrarehe maũndũ maya ma tax. Tondũ nĩwe ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthuthuria maũndũ megiĩ ũhoro wa budget, yani wĩtagwo atĩa, finance, mbeca ici kuma kũ. He's a youthful man born and raised at Mukinyai village in Sachangwani, Molo. Nĩ mũthomu ma nathomete kũrĩa Kenyatta University na nginya Strathmore University. Nĩ ekĩte ĩno ĩtagwo CPA na njiguaga nĩ nditũ mũno. Ĩ, na tarĩu ũrĩa twĩ nake ũrĩa tũgũkorwo nake tũgĩthuthuria budget ĩtagwo CPA wa rũĩ. CPA nĩ kuga Certified Public Accountant. Ĩ, gũkinya CPA K ndũgathake nayo. Ndikamũrage witũ nĩ ene ĩno. Nĩ wa mathabu. Kwĩ andũ maregagĩra nyamũ ĩtagwo KATC. Ĩ. Kenya. Ĩyo nĩ ũgathiĩ KATC, ũgathiĩ ũkanjia CPA, ũkanjia kũrĩa manjĩrĩirie kũrĩa thĩ, makinya ĩyo makĩremwo. Na njigua nĩ ti gĩthomo kĩrĩ hũthũ Ona kĩu, mũndũ eh. ũkinyĩte CPA tu nĩ mũndũ mũthomu. Rĩu rĩ, mheshimiwa Kimani athomete ithomo icio ciothe na nĩwe ũrarehe ũhoro ũyũ wa tax. Nena nginya masters ya commerce and ena masters, athire Strathmore agĩthomera masters ya commerce. Ekĩte mathabu mothe akona mbia mwĩ nacio, Njoroge, nĩ mũkũruta igoti. Mheshimiwa, andũ a Moro nĩ inyuĩ mũratũrĩhia magoti. Rĩu ũru wa Kimani, tondũ nĩ wĩra ahetwo nĩ president rĩ, aroneka the face of the unpopular tax measures contained in the Finance Bill 2024. Nĩwe ũrĩku nĩwe ũgakuithio mũrigo ũrĩkũ? Ũyũ. Andũ marĩmuonaga. Na andũ a Moro nĩo nĩ inyuĩ mũratũrĩhia magoti. Marĩmuonaga handũ ha kũmũgeithia "Hi Kimani", makamwĩra "Hi tax". Ndũigua nĩwe the face of the unpopular na nomenya andũ makũmena kĩndũ. Aya. Ne mbunge rita rĩa kerĩ. Arabu rĩ, tarora kaũndũ haha, Njoroge. Twauga thome wĩna ng'ania. Haya, rĩu nakĩo kĩbeti rĩ, kĩna kĩbeti ng'ania. kĩa bũrũri rĩ, kĩna mũrũruka rwa nyũmba ya Mumbi. Tiguo? Yes. Andũ a mbeca othe githĩ ti a House of Mumbi? Eh? Yes. Ehe. Arabu As long as mahetwo na kĩrĩa ingĩũria rĩ, angĩkorwo mahetwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo, tũthiĩ page 4. Na page 5 angĩkorwo mahetwo nĩ ũndũ wa merit, I have no problem. Ũngĩrora mbeca rĩ, minister wa mbeca etagwo Ndung'u. Ĩĩ. Chairman wa budget etagwo Ndĩndĩ Nyoro. Chairman wa finance etagwo Kimani wa Kuria, mũmbunge wa Molo. Haya, no nĩ kĩ kĩ gĩkoniĩ mbeca? Kĩrĩa, auditor general. Eh, ũcio ndĩ wakaga kũrora ũrĩa mweka na mbia. Ndauga arĩa agũtua matua ma mbeca. Ĩtia atatũ. Ndung'u, Nyoro na Kimani. Arabu ĩtia andũ anyu. Kana ti? Hau nĩguo ũracira wega mũno. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, tathiĩ E, nona twĩrĩtwo A to Z ya maũndũ maya megiĩ ũhoro wa kĩrĩa, tathiĩ E, E for expenditure. Total gross expenditure is projected to be 3.91 trillion, around 21.8% of the GDP. Nona mahũthĩro ma thirikari nĩ mongerereka gũkĩra nginya last year. Last year tũrahũthĩraga 3.6 trillion kana 22.1%. Rĩu mahũthĩro nĩ maingĩha. Koguo mahũthĩro, mbeca ici ciothe ira tũrathũkũma 3.9 rĩ, ciothe irathiĩ, gũtirĩ kĩndũ tũratigia ona 10. Ĩĩ, ciothe. Gũtirĩ kĩndũ tũratigia ona 10. Nĩ thoma nguo. Nĩ ĩno ĩngĩ nayo ĩhĩtũkangio. Tũthiĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ta menya ndikanegena Njoroge. Andũ othe a mbeca akĩrĩ anyu, akĩrĩ nyũmba yanyu. They know. Ũrenda kũnjĩra mheshimiwa Kuria mũmbunge wa Moro ndoĩ andũ mena thĩna wa mbia? Nĩ mariganagĩrwo, nĩ twagĩrĩire kũmaririkana. Ũrenda kũnjĩra ndoĩ aciarirwo Cacang'wani? Nĩ kũndũ njũĩ kwao mũciĩ, mi najua kwa nyumbani Mũkinyai Moro. Ũrenda kũnjĩra andũ a Moro rĩu nĩ matongire biũ, rĩu mataxwo mbia iria ci kũu, nĩ mwahingũrĩirwo nyamũ ciothe cia mbaũ, marĩmaga makagũra indo wega biũ, ithĩi ciothe cia mbaũ rĩu ciĩ wĩra. Taũni ya Rubaga rĩu yahanire Switzerland, nĩ gwatongire biũ kũu mataxwo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ page 6 rĩ, kũratuĩka mũingĩ ũrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Kibaki rĩ, budget nĩ yakoragwo ĩhũthie. The public narrative is Kibaki unlocked our potential with simplicity. Yani budget ya budget ya budget ya hĩndĩ Na ya mũndũ Kibaki. nĩ ataũkagwo na ihenya nĩ Na kĩĩ nĩ wonaga kũrerwo. maũndũ marĩa Kibaki arauga One. kana President Kibaki arauga makũhũthĩra mbeca na gwĩcia mbia, tondũ Kibaki nĩwe wahotire, watũmire andũ marĩhage igoti, andũ matiarĩhaga magoti. Now President Ruto is killing it with complexity. Rĩu nĩ araritũhia maũndũ maingĩ. Ta rĩu angorwo Kamau angĩkorwo nĩ thimũ ĩno ũrenda kũndĩhia igoti rĩ, compound all the interest na taxes ũndĩhie gĩkĩndũ kĩmwe. No tiga kũnjĩra atĩ kwĩna tax ya ngaya kĩna, kwĩna tax ya kĩna, kwĩna tax ya kĩna. Gũtũritũhĩria ũtũũro. Ĩ nĩ ndĩrerirwo nĩ mũndũ atĩ nona ũngiuma Rũraya, woka kĩwanja kĩa ndege, ũke na thimũ ta ĩyo, nĩ ĩrarĩhĩrwo. Na ũretio mbia nyingĩ nginya gũkĩra ũrĩa yumaga. Ona ũkamatigĩra. Ona gĩake magĩcigĩte hau. Tigwo nayo, ikara nayo. He mũndũ okire na thimũ akĩmera basi kĩreke njoke Rũraya. Handũ handĩhio thimũ, handũ handĩhio thimũ 200,000 rĩ, cikiganĩte gũcoka na ndege Rũraya. Ke njoke kũrĩa ngũkiumĩte. Nĩtige haha nĩ ngoka ngĩoya ngĩcoka Rũraya. Mama, kũritũhia ũtũũro. Kanyamũ ũguo rĩha, gaka rĩha, gaka. Ta rĩu nĩwona iratathi ta rĩrĩ, rĩna magoti ta 10. That's a problem. Nĩkĩo ũraigua Ruto is killing it with complexity. Kũrendwo atĩrĩrĩ, mwananchi nĩ erwo atĩrĩrĩ, angorwo nĩ thirĩ ũyũ rĩ, nĩ ũrĩhwo. Nĩ ũrĩhwo kũringana na rĩrĩ, angorwo nĩ igoti rĩ, nĩ rĩrĩhwo gĩkĩndũ kĩmwe. Ta rĩu Kamau ũngĩthiĩ ũrie mũndũ ta Kamau wa Lanet rĩ, nĩ agroveti, tiguo, yani nĩ mũndũ, nĩ mũndũ wa gũthondeka, nĩ marathondeka irio cia Nĩ mahiũ. ndamuona Kamau, Aramba agetio nĩ regulatory authority. Nĩ KEPHIS na kĩrĩa magoka kũ inspect marenda kĩndũ. We agetio license yake, agacoka wĩra wake ũgetio license, agacoka nduka yake agetio license, agacoka agetio igoti. Ndĩrenda wone, ndaheana ta example tondũ nĩ anjĩtĩkĩ-, no anjĩtĩkĩrie, na ndamũheana Achana example, na, ona ĩkorwo tiguo kũhana, Ũgakora atĩ mũndũ ũcio mbeca iria aretio, o mũndũ wothe compliance iretio na mbeca. Na gũtirĩ kĩndũ akagunĩka na andũ acio. Kamau ta rĩu regulatory authority witũ nĩ Media Council, ĩtiguo? O andũ othe nĩ arĩmi, no ingĩkorwo ti hĩndĩ ciothe no mbeca maroka gwĩtia rĩ, then how will it survive? Koguo hĩndĩ ĩno ya President William Ruto maũndũ ma budget nĩ complex. Ĩni, nĩ, andũ nĩ maroria, Aya. makoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma Wende. Ruto mũritũhie maũndũ? Mũtiuge atĩrĩrĩ, angorwo nĩ njohi rĩ, ĩrarengwo excise duty na income duty, yani, kĩrĩa tax gain, custom, ĩtagwo atĩa, ĩrĩa ya kũ gain. Kwanja hau wagweta ha njohi ta nĩtũthiĩ page 7. Njohi ĩkũgĩa goro. Nona njohi? Ha, ha. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna ciringi 16 iria iretwo excise duty rate per centiliter of pure alcohol for alcoholic strength exceeding 6%. Koguo nĩ ĩno nĩ mizinga. Nĩwaigua, ciringi magana mũgwanja ma 70 nĩyo bei njerũ ya njohi ici cia spirit ya gaka ga Gakuota. ga Two fifty nĩ 250 ml. gakuota. 250 nĩ gakuota. O, nĩ getagwo gakuota. 250 ml, Gakuota kau karendagio magana mũgwanja ma 70. Angorwo nĩ kuongererwo na kũmwe karĩma magana matatũ me kĩndũ. Nĩ rongererwo, haiya. Ũyũ akĩrĩ ũhoro mũthiru, mwetereire ũndũ ũngĩ. Njoroge, yani mũrĩ hau mwetereire ũndũ ũngĩ. Nona kuma 2022 EABL mwenderia wa njohi nĩ ũgwĩte na gĩcunjĩ kĩa 19%. Hĩndĩ ĩrĩa mwenderia wa njohi wagwa rĩ, ũmenya nĩ andũ marabutwo. Kwa andũ mabute. Ũngĩigua brewery ĩgũithĩtie na 19% nĩ kuga ĩna kĩ? Nĩ hathara. Ĩyo rĩu mbeca iria maronaga nĩ cikwaga. Atĩrĩrĩ, mwetereire nyamũ ĩno atĩ ndĩkũhĩtũka? Haiya. Tũrarĩkirie ũhoro ũcio ira na IMF. Tũrũgame page 8. Na state mandarins. Njoroge. Ta ndora. Mwetereire ĩgwe. Haiya, ene ũyũ. Mwetereire tũcoke na thutha. Ta tuone nĩ twerwo rĩu nĩ tũrerwo in numbers. Tũrathũkũma ciringi mwĩrore tũgũkorwo na 3.9 trillion. Ndĩrenda ũnyite haha nĩgetha ũnyite mathabu marathiĩ atĩa. Kũgatuĩka atĩrĩrĩ, of which 1.58 trillion. Ndĩrenda tũhũthie mathabu maya nĩgetha mũndũ amanyite wega. Tũrathũkũma hakuhĩ ciringi 4. Ciringi ĩmwe na thumuni mwĩroreri ĩramba gũthiĩ kũrĩha gwĩka maũndũ marĩa mekagwo mũthenya ĩtagwo recurrent expenditure. Kamau. Recurrent expenditure nĩ kũrĩha mĩcara na maũndũ marĩa mekagwo everyday ma nĩ ta kũrĩha rent na kĩ na mĩcara. Then tucoke tuoe ciringi 7, tucoke tuoe yani tuoe 727 cia kũrĩha cia maendeleo. Mbeca iria igũthiĩ cia maendeleo. Then tucoke tuoe tũikie 1.2 trillion cikio Consolidated Fund Services, CFS. Coke 400 billion ĩthiĩ ĩikĩrio counties. CFS ĩno nĩ kuga atĩa? Ti kũmbĩrĩa bũrũri rĩ, tikũrutagwo gwĩka ũndũ. Consolidated Fund Services. Consolidated Fund. Mbeca ikĩrutagwo tarĩu cia gũthiĩ kũrĩha rĩrĩ, tarĩu hau nĩho tarĩu ũiguaga CFS rĩ, fast charge ĩkoragwo ĩkũrĩha pending bills, no cio kũrĩha mathirĩ marĩa twĩnamo ma bũrũri. Haya, hau kĩanda nĩ ũgũkora kĩndũ kĩretwo revenue collection target. Mwĩroreri haha nĩho hena key. Turenda thirikari kana thirikari irenda ithuĩ tũmarĩhĩre ciringi trilioni 2 na bilioni 901. 2.91 iyo nĩ ordinary revenue, na ordinary revenue yumanaga na magoti marĩa tũrengagwo Kamau. Tucoke nĩ tũrenda tũrorwo nĩ tũkũheo mbeca, no tũheo mbeca nĩ andũ. Ũguo nĩ twĩna ũnyihu wa rĩrĩ kĩrĩa tũkuoya na kĩrĩa tũrongoreirie, twĩna ũnyihu wa bilioni 508 na 257 nĩ maicio tũgũkomba gũkũ bũrũri-inĩ. 256 tũgũthiĩ gũkomba, tũgũthiĩ na mbakũri bara, tũgũthiĩ na mbakũri nja ya bũrũri, tũgũthiĩ rũraya, tũgũthiĩ nĩ gũkomberwo. Rĩu rĩ, handũ ha tũgakombere tũtinyihie rũgongo gũkũ rũgongo. Nĩkĩ tũngĩnyihia hau? Wa mbere recurrent ĩno recurrent rĩ 1.5 trillion ka kũrĩ andũ aingĩ atĩa wĩra? No mũbutire wĩra, no mangĩamba matherie payroll ya thirikari, meherie kĩndũ gĩtagwo ghost workers rĩ, na duplication, na duplication of duties, no ũkore maninĩte nginya hakuhĩ nuthu trillion. Development ĩno ĩragwo rĩ wa gĩthĩnji witũ rĩ, kwanyu rĩ ũramĩona? Tondũ ta rĩu haha ndona tũkĩrwo bilioni 727 cirathiĩ kũrĩ development for the last 2 years. Njĩra mwĩroreri hanyu nĩ wonete ũndũ ũrekwo nĩ thirikari? Rĩu kĩũria kĩngĩ nĩ rĩrĩ, rĩu kĩũria kĩngĩ hau Njoroge nĩ ndokuongerera ndĩrongerera ũguo woria. Kĩũria kĩngĩ ndĩroria na no wega tũranie rĩ, kuma rĩrĩa twanjirie kũheana mbeca cia development rĩ, ta njĩra trilioni 1 nĩ atĩa ĩngĩka? Nĩ barabara cigana ĩngĩaka? Tũngĩhana Kenya ĩngĩhana Norway kana Sweden, mabara kũngĩrĩ gũthaka mũno. Niĩ haitũ harĩa nyumĩte njikaraga, niĩ ndionete ũndũ wĩkĩtwo nĩ national government. Aiko Expressway yarĩire 90 billion rĩ, 700 and na naigua 90 billion gwatuĩka nĩ contested, gwatuĩka ona nĩ kũ-inflate rĩ, ta njĩra 700 billion cingĩaka mabarabara maigana atĩa? Cingĩtũtwara kũraihu mũno wa gĩthĩnji. Tũrĩkie na page 12 nĩ ũndũ wa kahũra nĩ mũkinyu. Rĩu rĩ, page 12 andũ maraingĩrĩra Deputy President Rigathi wa Gachagua, no nĩ ambunge aya amwe. Ta rĩu he mũmbunge ũretwo Okello. Okello rĩ, ngwĩciria aya korwo nĩo manenehire rĩ, atĩ rĩu Gachagua nĩ ahĩtia mũno nĩ gũkuo nĩ Kenya Airways. Andũ amwe reke ngwĩre korwo nĩo ngwĩciria mangĩkombora Air Force One ikarage gũkũ. Tiga ũguo Junet Mohamed rĩ, ona ndaramakio nĩ ndege, atĩ araiga atĩ nginya ga suitcase Gachagua arakuĩte ti ta ka mũndũ wa gĩkĩro gĩake. Now what do you igwe atĩ what puzzled me, ĩno nĩ mĩario ya mũndũ wĩtwo Junet Mohamed, and I'm quoting him. Mũkuoti. What puzzled me was the kind of bag he was carrying. Tondũ arenda gwakue ya ihana atĩa? The bag was not for the caliber of a deputy president. Marenda the other thing, igwe rĩu ũigue I'm quoting him, eh? The other thing that struck me in the episode was what was the content of the bag, given that his security detail was not allowed to hold it. Atĩ nĩkĩ kĩrarĩ mondo rĩu rĩ? Bagi yakwa rĩu angorwo ina nguo ciakwa rĩu Rĩu rĩ, ndengere. Mũndũrũme aroria bagi ya mũndũrũme ũrĩa ũngĩ kĩ? That's what I'm asking. Eh. Ni nini mwanaume unauliza bagi ya mwanaume mwenzako nini? Urenda kũmenya kĩrĩa gĩthĩni wĩke atĩa nakĩo? Angĩkorwo hena nguo ciakwa rĩ, Eh. Wĩkĩre. Ngũhingũrĩre wone nginya mĩkinye. Maroria bagi ya Gachagua kĩ atĩ ĩrarĩ na kĩ? Ngũhingũrĩre bagi yakwa wone nginya mĩkinye na nguo ciakwa. Eh, nĩgetha wĩke atĩa? Ah, nĩ maramu nĩ matige kũmũnyarira ũũ. Ah, ona harĩa. Rĩu nginya bagi yake atĩ ũngĩ araugaga atĩ ithĩrĩ. Ndĩrĩ kĩndũ. Atĩ ũguo ĩkuĩtwo atĩ kĩndũ korwo nĩ nditũ. Mekwendaga ĩkuo atĩa? Nĩ ũkarigwo aigĩrĩre kĩande. Kana ĩthiĩ ĩnyitanĩirwo nĩ arũme atatũ. Yani mamũmũrĩkaga nginya akĩrũma kanyama ũguo. Akĩrũma kabebe ũguo, agĩkunda ũguo. Hapana, ona harĩa. Too much. Tũrĩkĩrie hau. Ithuĩ tumĩte gĩcagi. Kana tiguo? Nĩguo. Kana gũtirĩ we mũndũ umĩte ũtarĩ kwao. taũni? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Ti kwao. mũndũ ũtarĩ kwao. Nĩ matige kũmũtonyerera mũno, kũmũima thayũ. Eh. Yeah. Njoroge, cuarĩ ona harĩa. Ndarekwo eke atĩ. Yeah, aikare maica make. Rĩu rĩ nginya bagi yake nĩ ingĩrĩirwo atĩ ĩrarĩ nakĩ. Mũndũrũme aroria bagi ya mũndũrũme ũrĩa ũngĩ kĩ. Ta rĩu rĩ, ũkwendaga atĩa ũngĩ? Nĩ kũrio ndorio kĩũria nĩ mũndũ. Nĩ kĩũria kĩna gravitas. Yes. So public, tondũ nĩ kũhĩtũka rĩ. So public participation was a waste of time. Kagũkoragwo maũndũ ta mau. Why did we waste our time? Njoroge. Nĩ ũthiaga kũheana mawoni? Nĩ ngũcoka makwaheanagĩra haha. Ngai nĩ at least nĩ atũhete a platform ya kũheana mawoni maku ĩ. Na arĩa mathikagĩrĩria nĩ magĩthikagĩrĩria. Mawoni maheanwo mathiragĩra kũu maheanĩrwo. Gũkorwo gũtuĩtwo itua rĩa nĩkĩ gĩgwĩkwo. No nĩguo nyonaga mwaiyũra horo atĩ mwathi kũheana mawoni. Matigagwo kũu. Itua rĩkorwo rĩtuĩtwo. O mũndũ akorwo ambĩte gũthondeka delegates ake, Ĩni. magaplacewo harĩa na harĩa na harĩa, na nĩo moragio ciũria. Ĩni. Na he ũrĩa na nĩmakorwo na signal ĩrĩa maraheana. Mawoni maya mangĩ ma mũingĩ matigagwo kũu. Itua rĩkorwo rĩtuĩtwo gatene rĩa tũgwĩka atĩa. No tondũ watho ũrauga gwĩkwo public participation rĩ, kunda ngũtũme cia mũndũ ũcio wĩtanĩte cikaiyũra kũndũ kũrĩkũ. Rĩu gũkoneka tu atĩ nĩ gwekirwo kĩrĩa atĩ kura ya maoni. Hatirĩ. Njoroge. Gũtagĩa na rũhonge rũrĩ rũmagĩrĩria maoni marĩa mũingĩ waheana kana nĩ makwĩkĩrwo. Otherwise ĩkorwo waste time. But reke twĩyũrie atĩrĩ, reke twĩyũrie maũndũ maya mothe, na Kenya nĩ maroria ciũria nditũ nawe. Nĩ maroria nginya ũhoro wa nginya deputy president ũguo arathire na ndege. Nĩ Marenda athi na mũgogoteni? No, the question would be, Mũkenya ndũĩ, Mũkenya nĩwe ũrĩhaga maũndũ maya mothe. Mũkenya kwĩyũria atĩrĩ, na we have to be very honest with Kenyans na twĩyũrie. Kũroria atĩrĩrĩ, nĩ PR stunt kana nĩ kwenda arendaga kũhũthĩra ndege ya mũingĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndege ya mũingĩ gwatuĩkire ĩrathiĩ rĩ, gwatuĩkire ĩna goro. No waugire ĩna goro. President aigire ndege ya KQ, tondũ ndege ya KQ gwatuĩkire ĩna goro, nĩkĩo ĩtanatwara president witũ gũthiĩ Rũraya. Ngwĩciria agĩthiĩ Amerika yarĩ goro, tokorwo gũkũ itikĩrĩ goro. No rĩrĩ, tigai kũingĩra deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Gũtirĩ mũndũ ũramũingĩrĩra. No deputy president ona Kamau twambe tũmenye atĩrĩrĩ, he is a public person. Harĩa hothe areka na ũrĩa hothe arauga nĩ amũrĩkagwo mũno. No no kũngĩ nĩ gũkĩraga kũmũrĩka No rĩu hau hakuga atĩrĩ tũrenda kũmenya kĩrĩa kĩ bagi-inĩ yake rĩ. Rĩu ũcio rĩu nĩ no njuge ndĩrĩ kĩndũ ndĩrĩ value ĩrongerera. Ona ũrimũ ũyũ ĩkũrehe bara gwitũ atĩa? Gũtinda mũkĩmũingĩrĩra atĩ bagi ĩna kĩ? Ĩgũtũma gwitũ thibitarĩ ĩgĩe ndawa atĩa? Rĩu andũ arĩa mara tondũ arenda gwĩka akuguo nĩ kĩ athi na kĩ Mombasa. Another question. Deputy president, president nĩ egũtwara president Meru? Nĩ ndiũĩ, Ngai. Nĩ kĩũria kĩrorio, ti ithuĩ ndĩrorio cokie. Niĩ ndimenyaga mũno maũndũ. Ũranjũria. Tiwe ũracokia. Nĩ Akenya maroria ciũria. Toko we Meru rĩ, thaa ici, toko nĩ mũcoku. Tũrie rĩrĩ. Haya, nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũgũkorwo na CPA wa Rũĩ, na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa gũthathaũra budget ĩno, tũkũgeria kũ understand kana gũteithĩrĩrio kũ understand budget ĩno ĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ĩrathomwo, ĩgũkorwo ĩgĩthomwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Na Inooro TV nĩ twĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ twagũtwarithia rũgendo rũu ruothe Meharĩria nginya ũrĩa ĩrĩthomwo na nginya coke tũkũhe nginya after gũthomwo kwa budget ĩyo rĩ, gũgũkorwo kũhana atĩa na ĩgũkorwo ĩkĩmina atĩa kũrĩ we na nĩ ĩgũkũhutia na njĩra ĩhana atĩa. Macio mothe ngakwĩra ũmũthĩ ndũkehere Inooro-inĩ kana Inooro TV nĩgetha tũgũthomithie na tũkũnore ũrĩa budget ĩgũkorwo ĩgĩthomwo. Aya, ũgĩtũnora ũhoro wa bajeti, he mũndũ wandirikania haha. Tũkũgwetaga andũ arĩa me mbeca-inĩ kuma kwa Mũmbi. Nĩ ndaririkanio mũnene wa Central Bank of Kenya, governor etagwo Kamau wa Thuge. Nĩ wa nyũmba ĩrĩkũ? No nyũmba ĩyo. Nĩ wa nyũmba ya Mũmbi. Ndacoka ndaririkanio mũtaari wa president wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri, ũrĩa andũ metaga D, no ũrĩa D etagwo Ndĩi. Etagwo Ndĩi. Na ngarikana he mũndũ twathomaga nake kũrĩa Academy Moro wetagwo Ndĩi. David Ndĩi rĩ, nĩ economic advisor wa president. Onake nĩ wa nyũmba ĩrĩkũ? Ĩno. Koguo andũ othe megiĩ ũtonga wa bũrũri na mbeca nĩ a nyũmba ĩrĩkũ? Nĩ a nyũmba yanyu. Koguo mũrahinyĩrĩrio nĩ a? Mũrahinyĩrĩrio nĩ a, Njoroge? Ah, njokeria tu, mũrahinyĩrĩrio nĩ a? Ciugo imwe ciĩ hinya kuma.